Umuthi turakungwira thigũkũ ya Ũtatũ Mũtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 4 kamwari ka 32 nginya ka 34 ka 39 nginya ka 40. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩgĩta kĩrĩndĩ agĩkĩra atĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, rĩu ta hoya ũhoro wa matukũ marĩa mathiru o marĩa marĩ mbere yaku, gwata mũthenya ũrĩa Ngai ombire mũndũ atũũre gũkũ thĩ, ona ningĩ kuuma gĩturi kĩmwe kĩa matu-inĩ o nginya gĩturi kĩrĩa kĩngĩ. Ũrie kana hihi nĩ kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ mũnene ũũ, kana gũkĩiguo ũndũ ũtariĩ taguo. Nĩ kũrĩ hihi andũ marĩ maigua onarĩ mũgambo wa Ngai akĩaria mwaki-inĩ thĩinĩ, o ta ũrĩa we wĩiguĩte na magatũũra muoyo. Ona tene-rĩ, kũrĩ kuonwo Ngai athigĩrĩirie gũthiĩ kwĩgwatĩra rũrĩrĩ, arũrute thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ na ũndũ wa magerio, na kũringa ciama, na gwĩka maũndũ ma kũgegania, na kũhũrana mbara, na gwĩka maũndũ ma njara irĩ hinya, ona guoko gũtambũrũkĩtio, na gwĩtigĩrithania mũno, o ta ũrĩa maũndũ matariĩ marĩa Mwathani Ngai wanyu ekire kũu Misri nĩ ũndũ wanyu, makĩonagĩra na maitho manyu. Tondũ ũcio, menya ũmũthĩ, ona ũigue maũndũ macio ngoro-inĩ yaku, atĩ Mwathani nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ, ona gũkũ thĩ mũhuro warĩo, gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nawe menyagĩrĩra irĩra cia watho wake wothe wa kũrũmĩrĩrwo, ona maathani make marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, nĩgetha wonage wega we mwene, ona ciana ciaku iria irĩũka thutha waku, na ningĩ nĩgetha matukũ maku maingĩhe wĩ bũrũri ũrĩa Mwathani Ngai waku akũhete ũtuĩke waku tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 33, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩtuĩke igai rĩake. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩtuĩke igai rĩake. Na tũkũina ta ũũ: gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩtuĩke igai rĩake. Nĩ ũndũ rĩ, uge wa Mwathani nĩ mwerekereru, wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo. Ũndũ ũrĩa enda nĩ ũthingu, ona kĩhoto, ĩiyũire ũtugi wa Mwathani ũkũiyũra. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa ethurĩire gĩtuĩke gĩake. Kũmbwo kwa igũrũ nĩ uge wa Mwathani warĩũmbire, mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo ũgĩkĩũmbwo. Nĩ mũheho wa kanua gake, maĩ ma iria inene amonganĩtie magaikara ta kĩhũmbũ. Marĩa ma kũrĩa kũriku mũno amekĩrĩte nyũmba cia kũmaiga mũthithũ. Gũkena
gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa thurĩire gĩtuĩke gĩake. Atĩrĩrĩ, ritho rĩa Mwathani rĩerekeire harĩ arĩa amwĩtigĩri, rĩgakĩrekerera rĩ andũ arĩa merĩgagĩrĩra o ũtugi wake, nĩguo ateithũrage mĩoyo yao gĩkuũ-inĩ. Wata hingo ya ng'aragu amaikaragie na muoyo. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa thurĩire gĩtuĩke gĩake. Mĩoyo itũ rĩ ĩkirĩrĩirie yetereire o Mwathani, we nowe ũteithio witũ na ngo itũ. Ũtugi waku Mwathani tuma ũikarage na ithuĩ, kũringana ona ũrĩa tũtũire tũkwĩrĩgĩrĩire. Gũkena nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa thurĩire gĩtuĩke igai rĩake. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma, Aroma 8 kamũhari ga 14 nginya ga 17. Ariũ a Ithe witũ, andũ arĩa othe matongoragio nĩ muoyo wa Ngai, acio nĩ ciana cia Ngai. Amu mũtiaheirwo muoyo wa gũtũma mũcoke kũigua ta mũrĩ ngombo mwĩtigagĩre. Mwaheirwo muoyo wa gũtũma mũmenye atĩ mũrĩ ciana ciake cia kwĩrererwo, na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩre tũkoiga, Aba, Baba. Muoyo mũtheru we mwene nĩwe mũira hamwe na muoyo witũ wa gũtũmenyithia atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai, o agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ a gũkagayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ, kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ tũnyamarĩkanagĩra nake, nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra riri wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Haleluya, haleluya. Arokumio Ithe ona Mwana na muoyo mũtheru. Ngai ũrĩa ũrĩho na nowe warĩho na nowe ũgũka. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 28:16 nginya 20. Nao arutwo arĩa 11 magĩthiĩ Galili kĩrĩma-inĩ kũrĩa Yesu amerĩte mathiĩ. Nao mamuona makĩmũthathaiya, ona gũtuĩka nĩ marĩ na nganja. Nake Yesu akĩmakuhĩrĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio, thiĩi kũrĩ andũ othe kũndũ guothe,
mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte. Na rĩrĩ, nĩndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe kinyagia ithirĩro rĩa mahinda. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩaguũranĩirie ũrĩa Ngai witũ atariĩ, Ngai ũmwe, ũtatũ mũtheru wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai muoyo mũtheru. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya wendo ĩrĩa akristiano othe marĩkĩtie gũtuĩka ayo kũgerera kũrĩ Mwathani witũ Yesu Kristo. Na twaingĩrire ngwatanĩro-inĩ ĩno ya ũtatũ mũtheru na njĩra ya ũbatitho, tũgĩkĩamũkĩra Roho Mũtheru na tũgĩtuĩka ciana cia Ngai, agai a mawega mothe ma Ngai. Na tondũ ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai ũmwe, ũrũmwe na wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ cionanagia atĩ nĩtũmenyete igai rĩrĩa rĩrĩ ritũ thĩinĩ wa Kristo Yesu, na tũkarĩamũkĩra na tũgatua itua rĩa gũtũkia Yesu Kristo na kwenda Ngai na gwathĩkĩra Ngai, ona kuonia andũ arĩa angĩ wendo na tha cia Ngai. Na twatũũra twendaine na twĩ ngwatanĩro na Ngai na aruna aitũ, rĩrĩa Ngai akaguũranĩrio iminĩro-inĩ rĩa mahinda maya, nĩtũkamuona ũthiũ kwa ũthiũ. Arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hĩndĩ ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.